Gatho cia mwanya muno makiria mwireri wa Njata TV utheri wa ruriri ndakugeithia muno hwaini wa umuthi na nitwarikie gukinya thiini wa studio ni tondu wa tabarira iria twendete muno mitugo na uduire wa Mugikuyu ngakugeithia muno makiria ni njui ni ikarite wina thayu kuma kwirigana kiumia kigima na ngai witu ni atuhe muthenya ungi tukeha nigetha tunanire njungwa twi hamwe na ti undu wa mutugo gukorwo tukihotithio guka na tugikorwo twigi to moyo kuma hedira turigaini haha ti undu wa mutugo ni kuhuthikite guoko kwa ngai agatuiga muoyo riu ni ngiatucokaniria na tuiga haha aturehe thini wa tafurira ino ni getha tuthie na mbere gakena muno na ngagucokeria ngatho ni guikara mutamboini kirio cio ngihingurire Njata TV ona kana Njata FM ku muri angikorwo mututhikagira na Njata FM ni twarikia gukinyana haha ni ho nguraga gwakioya karamu na karatathi ni getha ugagicana maandiko macio amu no matuike uteithio wa rucio na kiriria ni gikoretwo gikirikiega muno makiria ni njitagwo gikuyu kairu wa maitha gikuraga wa maitha ucio maitu agiciaritwo kuria kwa Abuya Bariabu na makigeithike muno handu haruma ni ingi muno makiria magiithike muno Abui Abariabu ni ngatho ni twarikia gukinyareke ne ngire mutarani witu kanyagaka tugeithie na nigetha agitwire kiumia kigima koretwo hana atia na nigetha tuthi na mbere na kirira kia muthenya wa umuthi ithayo Nide thayo kairu. Eguo neguo. Nide iretio ni mwene nyaga kuma rerigana. Ona nie ingienda kuya kanyaga ka ngeithie muthikiriria ona mwiroreri witu. Ni na nie jitagwo gitao wangana na ngamuciare ni mathu, mathu ni ngecho, ngecho ni mushiri na niwe wairegi. Magithi uguo magikomete agu kwa agu, mego minyo munginyo hari amukuruini wa nyagathanga. Gaikora maitomo bina wakigotho makanyenda muno makanjokia na mucii magakihe muhirira amuhirira nie ndi mungui na niwe muithiegeni wa mbare ya njano na ndi muihwa na mbui acio mbare ya mbu na nie ndi warika aria mwangi uria witagwo murigaro wa manduti na ngaciarwo ni mai na maria makuru mengotho njiarairwo kuria rari gatamaiyo ga thamaki kuria kwa mbare ya ngecu no ndikiri muturi wa Kiabu na nie ndi muramati wa kirira kia Mugikuyu na muthenya ni njuga ni thayo na ni thayo wa umuthi ni thayo ni thayo muno ni tondu na guguka umuthi ngwiraga andu aya maikaraga thi mainukaga tene aingi ao na magagikara thi ni getha magithikiriria kirira giki neguo na ni tukoretwo tukiuhigania na tukiuhigorwo na ithui ho na wabe wa mukire ngatho nyingi muno makire tondu akirira kiria watuheire muthenya wa kana ni nyamukire andu ni matikijirite ni maiguire maundu matari maigua na maundu matari merwo kundu kana makiigua na ni gukore ni gwiraga ni ngikuharagira uguo cia cia kiumia hena muthuri mwandiki wa mafuku gwetwo ngugi wa Thiong'o na muriu wiho ni mena kwendekithia ngigucia ni wigwite uhoro ucio kwendekithia mathukuru makorwo magithomithia thiomi cia kinduire akorwo ni gikuyu ciana ikorwo igithoma gikuyu thiini wa thukuru na ni getha undu iyo tige kura iyo tige kura undu iria wa andu tige kura tondu riu ciana ciagitwikire igithomaga maundu maria magugiuka uhoro ucio ngakiuthikiriria ugicana nguona ukiandika nguo kuu uguo ndirauga ndoka ni tukurunga icio ndagika igiri utwire kana harathi atia hau Kairu ni ndereroreire ngugi wa Thiong'o akiaria thiini wa TV programs ici cia TV ici tutwe nacio the local stations niguo niguo na ni ndathikiriirie muno muno mbugu iria yari na muthuri ucio na ni muthuri ikangitie matuku niguo na ni umwe wa andu aria ingiuga nie nditiagira ndo ndiraheana kirira ni heanaga uhoro wa ngugi wa Thiong'o niguo niguo ngakiuria mundu uyu uturaga bururi wa thungu na ni etikagira kwaria ruthiomi rwake agetikira ciana ciake ciarie ruthiomi rwake na kuria kamirithu kamirithu rimuru na rari nicio iriganitie uguo ni ta nyumba na ikumbi ithu tukirirwo gongo hanini nao makiri muhuro-ini hanini niguo na no njuge ni ndamuthikiriirie muno tondu hindi iyo rita riri araririe atanoka kwaria uhoro wa ibuku riu ndie ndirari thoma no he mundu urari heire niguo nigetha nyone uria aritie uhoro wa kenda muiyuru na njuge mundu gwitwo ngugi ni mundu wagiire gukorwo agithikiririo ni mundu wothe wa wendi mwega niguo niguo na mundu ucio ahote gutuithania kira uiguage kirwo ihindi na tombo
ihinde na tombo gatagati ni ka uria wothe arenda kuga niguo niguo rega tuma njuge uguo ri mudu gwitwo ngwa thiongo arutanaga ruthiomi rwa githungu na arutanaga kukwao arutaga thungu ruthiomi rwao akoragwo thini wa university ta the University of California kuria California State ugo niguo ndaiguire akiuga niguo na ndaiguire agikuotia ndo ingi muno akiari uhoro wa ndo ta Shakespeare akaria ena wedi munene muno kira twitaga na ithungu passion ya ruthiomi rwake na ingi twithania uhoro ini wothe ni ngwenda kuga atiriri hihi ni tukagia na thamaki mari thikagiriria niguo mugambo worathi niguo ukuo ni ndo mwena kuga atia ni kairu hindi ndathire cukuru ri ni ndathomire gikuyu niguo na mafuku mau ma Fred ke ikago na andu acia ngia wiruta guthoma ri mafuku mau mothe ndamathomire niguo na nie ndiathomire nathari nie ndiathomire nathari ndathomire hindi atwenyitaga gutu koguo nie ndiathire nathari niguo undira ngwendaga kuga atiriri mundu gwitwo Kairu ihinda ni ikinyu ria mundu gwitira ruthiomi rwake na atige kuona taria ruthiomi rwene tari gwe iguru muno na ngerekano njega ni mundu ta ngugwa thiongo mundu uturaga bururi-ini wene atugagiria ruthiomi rwake na atugiria ruthiomi rwake ri na kiaga ko e mundu tugirite igutugiria ruthiomi rwake no ithu hinde atwiguku ri tuhura ruthiomi rwito na ukiuga ciana ciaku itiwe kwaria gikuyu ri uraigua ta cie njega muno ndiyo kana niwe ciana icia kuona itiwe gikuyu no kaigua ta uretia muno niyo tondu matiwe gikuyu no kaigua ta wiundu uroiga no ucio ni undu wagire gukorwo ugiconorithia nyina na ithe tondu hinde atukorwo tukiaria uhoro wa mahiga matatu ri ihiga riri rimwe riri rikoragwo rira ria unduire ri ati andu acio niyo merigireirwo niyo magatwara unduire wa ruriri ruciaro-ini ruu rungiriguo nirugamagirira ciana ihiga riri wonaga rigikorwo riri rugamiriire ungai ri nirio rirugamiriire muthuri ri na ihiga kiu thiini wa mucii ri ona ritiagire gukorwo rikienyenya riikaragira hau niguo niguo uguo nawe muthuri we niwe wagiriire gukoragwo ukitwarithia na mbere agenda cia ungai thiini wa mucii waku okorwo ni mutumia niwe wagiriire gukoragwo agitwarithia na mbere agenda cia ruthiomi thiini wa mucii na nikio ona muthungu aragia uhoro wa ruthiomi rwa nyina wa mundu akaria uhoro wa the so called mother tongue uguo hindi atutete ruthiomi ukamenya ni maitu utananjihurira ruthiomi rou nikio nie ndarute na ithu tugatuika andu ngombo ni tondu tuoyaga ruthiomi rwene na ruthiomi rwene rutiaragiria ngoro rwaragiria tombo na nikio ngiaria na ruthiomi rwene gutiri undu utangiuga no ruthiomi rwa rukwigie ni tondu rwambaga kwaria na ngoro mbere ya kwaria na tombo kwi maundu maingi muno utangihota kugweta na ruthiomi rwaku no no umagwete na nduigue ta wi mundu urahitiria ungitua kwiruta ruthiomi rwene ruothe ri gutiri mundu wambaga kwiruta ciugo njega ambaga kwiruta ciugo iria njuru uguo thia ukerwo ta thie wite uria ri undu fulani wana warikia kumwita nie ni ndiranite no hindi na kuoguo hindi iria ndakindirana no hindi ri uhindi urakuruta kaundu ugakwira ta thie wite uria ona kumbe ni kumwira uramwira kiumuru muno na mundu ucio wana wamwira uguo kona ni arakara muno na agakumena kuma hau ni tondu we wathie kwiruta ruthiomi rwene no ndu wigicono no ndu muru uguo ni wega ni wega muno kuoguo no korie orote na kara gake iyo ina ugairwo ne thie na iyo ina ugai mwingi muno niguo niguo na mundu no aruthiririe one tari buku ciake arenda kwendi tiga igucigura niguo lakini murutane gwe maruta ciana irutwo gwe kwe ande koro mureciria ena no ngori ya mafuku ri tiga igumagura niguo gukiri mage maingi maria makurutaga tene mage gura mo tondu ndigwiciria muthuri ucio aruthiririe ndie mafuku acha nigatho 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 muno makiria nigatho nituoko muthe mwiroreri witu kioe na beyo ya uthimu inde ya TV ni yaku 0701171717 tuma kiulia yaku ikia dumiriri yaku hau uguo ona ndaga gucigweta muthenya wa umuthi kana guciona ni cie handu cikuigua wega ni tugagicihuthira hindi iria tugakorwo tukihutia ndumiriri ni ngatho muno makiria hindi iria ingi ni watutwarithirie wega muno uhoro wigi kirirano ugitwira ni getha tumenye ungai wa mugikuyu na njira njega no nginya twambe twenjira uhoro wigi ukuri wa thi
Neguo neguo. Na tugi kienjera marika maigana ona hau uguo maria makiri marika ma gikuyu. Na tugi twakinyiria hari hari karia rikaria iregi. Riria waturi ni riokire na migiro na mawatho na twakinyiria hau uguo na niko kiuko muthi ni tugithie na mbere. Ni nga ni thari. Ni. Ngwenda kuga kairu ni nyihita muno. Na ngwenda kunyihata thanda ya ugimbi mwiroreri niguo ona muthikireria. Wa wito wa tafadera ya muthenya wa umuthi. Ruriri ruwitu rwa Gikuyu ungienda kumenya ni rwa danduku taburukie maitho no taburukie meciria maku muthenya wa ira ndirari kundu gwitagwo mucharage mucharage kuna mwana wa gitari ona ndathie kugura thi ugaikora nyumba itu ni nyinge muno kou kuguothe niguo na andu acio ni matuthikagiriria kai na mugeithe kai nyuothe undu ri ingienda kuga ingienda kuhuthira ciugo ici kairu hidariyo de tukoretwo tukiaria uhoro wa ruriri ruwitu ri na ugaire tukoretwo tuhuana ta twi barayine niguo tukoretwo tukioneka acio ni andu matoi ngai ni andu mahoyaga ngoma na maundu macio mothe ni makoretwo magithie na mbere niguo niguo no ni twi haririe gwikira nguwe yo ina gikoguo kairu ngurwe ingikorwo yi mutaro ndungimiruta niguo utekugia giko no nginya ngi ndikana waigua ndumiriri ira ndauga ati kugikorwo ngurwe yi mutaro na ni urenda kumiruta no nginya no akagiharirie utonya mutaro ucio nigetha umirute na ndungigii mageko kiu no nginya ukigi uguo ruriri rwitu haria ruriri na mujitikirie na ndanyiha muno ta thanda yoge bitho dineta ruriri rwitu ngurwe ruriri rwitu haria ruriri ni ruhakitwo giko muno niguo ni mugeni agoka agatuingeria na gatuonia akareka tugie na kanya ga kurwa mundu arwe na murwa nyina mundu arwe na murwa ithe mukuru arwe na munini maundu macio mothe meho na riu nigetha ruriri rurutwo ukomboini ucio ri no muhaka mundu akoro ehariirie kuhakwo giko nigetha ruriri ruhote guthera tondu hethia turirikia kuma thaini wa mutaro ucio tume thaini wa ukombo ucio ri maundu maya mothe no nginya marirenga niguo niguo ndenda kuga ati ananjira nguhi ati ruriri rurwitu turite na ungai niguo ona ta ithu ceceni ino turiri nginya aria maratua na kamera na aria tukoragwo na uguku ri riu he andu makinyite makona tabarire ino ngati uria ndameciragi uri uthikagiriria akona tabarire ino ti uria ndameciragi no ihinda ni rikinyite uingire mutaro nigetha urute uruwe yo i mutaro nona na no muhakona we ugie na giko nigetha urimiru kugu riu wona warikia kumiruta ukimithambia na we wethambe ri giko no guthenga giguthenga ithere nawe othe nawe othere nawe othere ndenda kuga atia ate ruriri ruwitu ithuto tinoka kutueka ate nitwamenyithanio na ngai ithuto koretwo tuwi ngai na tukoretwo tugikinyukania na ngai na nikio gitumite turutiririe o haria kiharia habere nikio twarutirie thaini wa ciira tukiona rikarithire ria ciira miro riagia na kirathimo riamba riagia na waganu riatigana na ngai kwagia na rikaringiria mathathi rioka riaririra ngai riaikurukirio ugi na riaikurukirio njira iria rikugia na mwihitwa wao mbere ya ngai nigetha rigatuithania wikinai rigatuithania waganu rigatuithania uru na wega kwashoka ngai akenio ni makinya maria makinyio ni rika riu nginyagia aikurukia uge ungi na niguo uge ucio niguo turetogo wo mahota gukinyukia na majiriria gwika maundu tondu bara iria moima nayo na ngai ni ya mathengera twagia na rika ria demi riu ona twakinya rika ria gatatu na nio ria iregi ri rika riri ria iregi theini wa ruriri rwa Gikuyu ri rika ria iregi ri handu iguru muno na gutiri kwagia rika ringi ringihota gukorwo ati no rikinyanirie ikiro iria ciakinyire rika ria ire rika ria iregi niki ni tondu rika ria iregi hindi iria riakinyire ri niriokire rikiheo uthamaki munene muno gwenda kuga atiriri theini wa ungai wa Gikuyu ri niguciaragwo ciana maita meri ciana cia mbere ciitagwo na kana ciothe ciitagwo ciana cia kigirai kana ciana cia nyama ya mburi uguo ni mundu uciaritwo na kirathimo kuma nda ya nyina mundu ucio oimire na mwito wa ungai kuma nda ya nyina nacio ciana icio ciothe cia kuma
na mwito wa ngai kumaja ya nyina ri acio niyo metagwo ciana cia kigira ri ciana cia kigira cia kigira ri ugwo mundu wothe wa kigira ri ri akoragwo kuma iciarirwo ine ri yake ri mundu ucio ni mundu wititwo utungataine wa ngai nacio ciana icio nacio cikaganio maita maigana meri maita meri ciana icio cikaganio maita meri ati kwe mundu ukoragwo etitwo kuma ndaine ya nyina ena mwito wa thamaki nake ongeaga koro ena mwito wogo wogo wana twajiriria kwaria uhoro wa mwito wa thamaki ri athamaki no muhaka turuthiriria thini wa gikuyu turania atiriri athamaki aya ri ni athamaki ariku ithwe hinde atwero uhoro wa athamaki ri tucokaga uhoro wa athamaki tugekira rikiugo gya githungu kiaragi uhoro wa kings tugeciri uhoro wa presidents tugeciri uhoro wa prime ministers no uguo tiguo mwecirerie wa mugikuyu no cio tiguo makinya mautimo makinyagwo ni maitha maitu athamaki gikuyu kiaganitie athamaki no ndu gwitagwo theini wa kiama na institution ni yake ama kana mutaratara wa kiama thini wa ruriru wa gikuyu ri giki ni kindu kihegitio kinene muno na thamaki ari mathamakagira kiama ri acio niyo athuri ari atwitaga amatathi athuri amatathi amatathi na kuguo ri thirikari iria kana thirikari iria yathaga bururi wa gikuyu ri yuma thini wa kiama na kuguo ndikwenda kuingira thini wa kiama no ni ngwenda kuga atiriri ati hinde twarongoreria andu a nyama ya mburi na twauga ni andu aria maciarĩtwo no thamaki wa muciarĩre ri wona twatua kumetha ri tukumona thini wa kiama na uge wa kiama utuithania wa kiama makinya mothe me thini wa kiama na mutaratara wa maundu maria uria magireire gwikwo tondu andu acio nio metagwo kwahitana andu acio nio metagwo marunga maundu uguo ri rikariri ria iregi ri niriri na mutaratara uria riokire rikihanda regio thamaki niguo niguo regio thamaki regio thamaki no ni kuri na mwahungi ati ni andu aria akigirari megie ogo ogo na ogo ni ugi wa kimerera wa muciarire tukiari uhoro wa ogo ri tutingihota kuragura wega uhoro wa ogo tutangitaukirwo ngemi ithano kana ngemi inya irenda kuga atia tondu ngemi iria ithano kairu twanaria muno tukari uhoro wa rukemi ruo thamaki na nwona thamaki ni wetenga tugacoka tukaria uhoro wa uthama ugo yani rukemi ruorathi mundu uyu wina urathi ati no ahote kurathira ri mundu ucio ni mundu mugo ukoragwo na kioneki na tikuragura aragurana uguo mundu ra wothe wina ugo worathi ri gutiri hindi agaita mbugu niguo mundu ucio ri tutikurungoreria ati ni mbugu egwita nigetha ararire ruri mundu uyu ni kuon ikioneki aheagwo na thini wa ruriri rwa gikuyu ri ona hinde twaragia uhoro wa murathi ticega wa kibiru ri kana mugo wa kibiru ri ucio ni mundu gutiri handu hatwiraga ati mundu ucio ni mbugwaitaga no ni kioneki onagio no muthi undu kae kuga tutire na andu maronio kioneki cioneki ciekuo no nigetha twambe tuhingicwo ri andu acio othe mena ugi ucio worathi ri magarurwo matiga gwitwo arathi metwo anabii niguo metwo anabii meto anabii mwatunyo kiria gikianyu mwanengerwo kiene nigetha mure niguo ngatho ningatho muno makiria kitabitu ko mukihanini itacokereria ngatho mwiroreri witu niguthi na mbere na gutwirorera na guthi na mbere na gukorwo witabarira-ini ino wangeci wa muthogana ndakuona wi mutambo-ini na ugithirie Naomi wa mbui kairi tugakenio nawe nindakuona thiini wa tabarira ino nituracokereria mutikae guthii kuraihu nigetha tuthi na mbere na kirira ngathomo makiria ni twacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM na nĩ tabarĩra ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ na nĩ ngatho nĩwe ũikarĩte hau mũtambo-inĩ nĩ twacokereria mũtarani witũ thayũ thayũ
Ah, kairo to kwa ragi uhoro wa ngemi. Ngemi, ee. Na tikirira kia ngemi to kuheana. Neguo. Turahutia nigetha tuone no ngori iria to turaririria uhoro wa ungai. Neguo. Ati mwana ucio hindi iria ngemi ciage kuikoro iri ithano. Ati arongoreirie uthamaki. Neguo. Na ituone haria ciana ciakegira riri. Kwicio cino uthamaki na gwicino. Na gwicino. Ee, twahutia haha twahutia ninge mwahunge twari uhoro wa urathi. Neguo neguo. Na twauga urathi ri. Twacokera twauga ura di wana tuwa kahede ya nyakeru wakari dhino wa utauli warothi yomiru ituri nituwado tutikuwe daguwa tuwe jere na kauduga haka wana mwene nyaga tukinya niliyari tugeokago kinya kinyukia tukinye lika lere tugaga alia mado tiri nitukona nike igego tumaro dhiyomiru uru ituro garuro naro igiraro dhiyomiru uru tuwa naga umuthi nike ige atumira gweko waguwa tutitu kinyukia tia kahora nige za tuwane ugo tuka kotu ina rukemiru warathi ate wona wakorwo we igaire akuretiu mathini warathi wa wotha makire ni wake haruka thini warathi urathi tiguo tungita munafi murathi tiwe munafi na ndoiga murathi tiwe munafi tondu munafi tirothio mirwito munafi ni githweri ni githweri ni nabi na kaundu kau mundu ungienda kwenjera tondu ona utieka he mundu mwanjiri ati ndirageria kuradicalize kana ndirageria guthukia tombo wa beuje the ungiruthiriria kihumo kiaritwa riri tuhuthagira ria munafiri na kirira kiu no ukione wega muno theini wa ifukuri andikitwo ni Father JK Karanja ri andikitwo the founding of an African faith uria taririe uhoro wa ritwa munafiri gukarika harukio ruriini rwa gikuyu nigetha rirathie rithalie ritwa murathi nigetha mundu ucio ungiratha maundu maria magoka tondu kuratha ni kuga ni maundu maria magoka mundu ucio aragia na ngai na nigetha arathe maundu maria makahuanika tora wonaga theini wa moya hodi ni ari na murathi wake ugwitwo Jeremia ukuratha uria nyumba yo ya aya hodi igatahwo ithio komboini mundu ugwitwo Isaia akamarathira uria gugaciarwo muhonokia wao maundu macio ona ithwe theini wa gikutwi na arathi aitu na adu hachiyo matu ratha gira li adu haingi makira mageshiri ya temurathi no muhaka korwe mudu murume asha wana mudu waja ni ya guka dhinu wa jungwe no jikari ine aru lele na mudhegiyo nyite tawaru lele nejale iti horo wa muiretu wa ratha gira ni kirela ki uniki hea neto wega dhinu wara dhu wa shaka wa kefiro ni mudu weto kinodhia wa mugea akali horo wale ya kuole ya mwena wali ronire muru makora wane kairetu kaka marathira maudu wame kuhua neka na makahua neka gakamatha onage kairitu gagatha athuri gakamera mwike uno uno tondu ngai ni kuheanite kiheo kiu kiorathi thini wa ruriri mudura utana heo kirira kiheo kiorathi na ndana heo giotha makire akaheo kiheo kiogo kiogo kiheo giki kiogo na kio ni kiarie muno ni gitanda muretwo muno niguo niguo tondu mundu ucio no akorwo na ni ndikiguite tukiheana kirira na ahea jungwa cia ruriri ni ikirinji karire ni atonyi tafauti niguo niguo na magakiuga mundu wothe ndangihota gukorwo ari mundu mogo no ni ngwenda kuga atiriri wona wakorwo we nduma muthamakire na nduma murathire na ndukiuma mundu mugori ni uguka uharukio theini wa ndunge na wona twaria uhoro wogo tutirari uhoro wa uraguri ugo ni ugi na mundu ni akoragwo ona hetwo ugi wingurani ona takirira giki ndiraheana kina ugo wakio kina ugi wakio tondu mundu mutonyi akoragwo mundu mugo na ikiro ciake ena uge wake na nio ikuragura na kuragura ni kuga atiriri nio iguthutukania giki na giki kingi tondu hinda jikarire njumweno he maundu maria nduthagiriria kamera ino ngamenya ti kamera nduthiriria nduthiriria ruriri uguo nie ndionaga kamera nyonaga ruriri rugima nyonaga njaritie ndi handu kirima iguru ati ruru ni ruriri rugima ruthikiriirie uguo ngahota gukorwo ni ndiraragura ati giki kiugo ni njagiire kuga na giki ndiagiire kuga ndoiga giki ni kuthukia giguthukia na giki ni kwageria gikwageria giki ni gikuhingura maitha na giki ni giguthukia kuguo ri mundu mugori ona nginya mutonyi ucio ratonya we mwene we enogo wotonyi
na kuoguo ri ugo ukagaiwo maita matatu na kio tuga hena uraguri hena uturi na hena uruithia ende tukwari uhoro wa uruithia ri ukamenya he undu twabararia na njira nene muno thini wa uruithia hau niho hena aciarithania niho hena arengania kirimi maundu mau ni maingi muno ona ivi wonaga hinde turaheana kirira ri tutingiuga ati ni kuragura turaragura tutingiuga ati ni gutura turatura no no tuge ni kuruithia turaruithia tondu thini wa uruithia gwikuruithia kwa demengo ya ikode na ya umu kuhea kuruithia umu ni hinde ria mundu uramukuria kuma irungo riri nginya riri ringi ubwo mundu ucio wothe uratuika mutonyire ucio ni muruithia wa umu na hindi atuika muruithia wa umu ndari hindi angihota gukana ati ni ndire mundu mugo na ndari hindi angihota kuga ati weti mundu mugo tondu hindi waratonya kirira giki aratonya ri ucio niguo uruithia wa umu na angikorwo ni magutonya mundu ni kumuruithia umu ri then ndari hindi ungihota gukorwo ni wetikira ati wi muruithia wa umu no ndurenda kuga wi mundu mugo ni tondu kindu kiria urenda kuthengia ri urenda kuthengia gatagi gekagirwo ka mundu mugo tondu we ni uretigira gukorwo wi na tagi ya mundu mugo ni uretigira gukorwo wikiritwo ruri ruru wa mundu mo ruru wa mundu mugo na kiria kingituma mundu wothe etigire ri ni mawatho maria mekirirwo ni maitha maitu kuma hau tondu ndirenda kuhutia ngemiria nigetha njoke heire ngiri juge heru kemiru otonga hindi wona utonga ri classification ni otonga ni njarie muno tondu mundu ni atongaga na indo cia moko mundu ni atongaga na uriri mundu ni atongaga na ugi mundu ni atongaga na umenyo mundu ni atongaga no horo wigi thayo uguo mundu maundu maya mothe twana twari uhoro wa otonga ri ukona na guo otonga wina miathu eiganona ya kwari uhoro wa otonga na thini wa ruriri ri itonga nicio ikoragwo ikihuthika taitiki nirio nicio darasha na nikio maitha maitu moragia wanjira nume gitonga nikikiangia dana dana ria ona ungithie warie kairu na andu aria maruririe wiathi wa bururi uyu ri ni ukuigua makiuga gitonga gitikarumwo tondu gitonga nikio kina uhotigia guthie kumagurira indo icio cingihota guthie barai-ini gitonga nikio kingimuhe wihitho maundu macio mothe uguo hindi iria we nawe waheo utonga ucio ri ukamenya nawe utungata waku wa ungaire ngai awohania arutu otonga na nikio gutire kindu kiaga kairu ta hindi ya mundu ahetwo otonga agacoka agatukanirio na otana tondu utonga ucio tondu utonga ucio ni ugiaga kiene no ungiheo utonga ucio uke uheo kari riu wiona ndwagiire gukorwo gitarwo thiini wa utonga na ndoiga utonga no tano utonga no kali tarake huthire kiugo gya utonga no kali no utonga no tano na dikwenda kwari uhoro wa utonga wa indo cia moko kugu ndire na kwari uhoro wa migunda na mburi na ngombe na ndu ndire na kwari uhoro wa umenyo na uge umenyo umaga kuri ngai uge umaga nie ngugwatia uge hindi riothe mundu akorwo ari na uge ri hindi iria riothe mundu akorwo niwe uyu uria kwagiriire gukorwo ugikwo ri agiriire gutuma mundu uria ungi amwire ta thii urehe haria akore ni arikitie gwika uguo uguo mundu ucio ni agia na ukari ni njirigite guthie handu na guku gathage ngiona muthuri wathinjaga na ari mukuru na niä ndeciragia nä njåä gå thä nja na nä ndonire kaå ndå kamwe na maitho makwa ngäona ndarenda gå thä nja akä onagwo koguo arathä nja akinyia handå hanarä akera å yå tathiä å ndehere kä na agä coka agakora nä athä nja hakamenye nä getha ndakae kå menya å rä a harathä nju na ngä kira å guo ngä rå thä rä ria ngä thä nja mbå ri ä we ngä no nä ndakirire ngä å ria må thuri icio ngä må ria atä rä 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 u we tondå nä å kå rire rä na ndå rä må ndå å renda kå ruta gå thä nja na ndå renda gwä ka å guothe rä hindä å gakorwo å rä å tarä kuo rä andå magakorwo magä ka koguo ndärenda kwaria å horo wa må ndå wä na å tonga wa å gä å cio no ndarenda kå gaä ra må ndå koguo ena å karä må ndå wothe å ngä korwo ena å gä na ena å karä wa kå heana å gä å cio må ndå å cio rä u nä arega gå korwo e må taratara-inä wa å ngai namo maithe maitå rä hindi iria mauma kå rä a hindi iria mekå bangaga maå ndå hindi ya iregi rä nä kä o gä gå tå maga magä e na magongona metagwo maituä ka
kugo iregi nire wale ya jire iri ya uhoro wegi ya itueka nigata keo gaire adhuri ya lea akuru itonyi kana atonyi ale ya kuru le makane geru wa shiana isi shia kegira ale nigata mashirute ma uge maya mamaka ire uge yoshio nigata waka kinyere la jiaro mwenye mwodele uthia woko na wana mwali ya kiugo keu ishio hau hatire kirena hau hatire wewe we moira hane turatumirwo message ati ora kirira giki turaheana tutiagirirwo ko tuheana uguo ruriri rure ni tondu wore mundu araigwe we mwenyewe enokari enokari wodo wa kuheana kirira giki ati kafaruriri rure tondu duhetwo kiki kana duhetwo giki duhetwo gituiku giki kana duhetwo giki kiki ati uri akwari na foi uri akwari na mwaki wa gutigirira ati ruriri nginya ruthio mitaru turaria ri ukaigua mundu ni ahinganetie niguo taraka tukinyukirie tondu twaria uhoro wa thamaki twaria uhoro wa kindu gigwitwo urathi twaria uhoro wa ogo twaria uhoro wa otonga twaria uhoro wa shamba niguo rukemiro ruruo shamba ri ni rwa magegania muno tondu ni rwa mwana wa kahi niguo umuthi uno twitire mundu njamba mundu utari no hinga araria ndeto uri aciagireire niki gya tuma njurie kiuria kiu na ndirenda kuga ndi njamba ndirenda kuga atiriri kairu ati umuthi ni urenda kuiguika wi mundu mwega urenda kuheana kirira nigetha kikenie matu kirira kiria giothe kingikoni kirakenia matu ukamenya kiu gitire theini wa mutaratara niguo uria wina ungai niki tondu we uraruthiriria uheane kirira wegetao nigetha gikenie uciorera gikenie uri uraigua uri urera ori mweri maitha maitu magiuka magikira athamaki ikumi na mugwa na mugwaja ikiuga ni athamaki ama matongorie mari ikumi na wa ni athamaki ama heni maume thutha mari mugwa mari mugwaja aya ama ri matongorio ni mutemakumu niguo aya bana ruo na na rumenya uguo ri mutemako mu ni mundu uroiga uri inywe mutarenda niguo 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 uguo inywe mutarenda ri niguo kwagirire uguo niguo eku to uguo niguo kwagirire gukorwo ku uguo ri hinda mundu arega gukorwo na nikio gitumaga ngenio muno nikirira kia iregi na kirira kia iregi ndakwirire iregi ri likiria gire gukorwo kiheano uhoro wa iregi na ritingire kana topic imwe program imwe ndingirikia uhoro wa iregi ni tondu uhoro wa iregi niguo ukoragwo ukuwete ruriri ruothe rwa giku rwa gikuyu na rina warie muingi muno uguo hinda ria mundu we mwenyewe anjiriria kuheana kirira nigetha gikenie mundu nigetha aria urera makenio niwe na makwende ukamenya nduri thini wa mutaratara ino wa ungai na kaundu gaka ninde karuthagiriria to nie ni nyenjerete nginya kirira kia muya hundi ati hindiria okuru ni andu ta Jeremiah na acio ngi ngugaga arathia cio hindi amekwaragia ri matikwaragia ndeto igukenagia matu mekwaragia ndeto iguturagia matu kugu ungikaria kirira gi gukenia matu ukamenya wendu ri mutaratara ino wa ungai wa ungai ungikaririria kirira ukuigua gigikenererwo nona ukamba wiurie niki giatuma gikirira kiu gikenererwo na kirira gikubatie guka gituithanie ma na maheni atege nikio gikugania tombo na ihe na ihede na ihede tondu giguka kirengema na haria hema niho hakoragwo hari ngai no haria hothe ugakora ni gikeno ri gikano gikoragwo gigithuthira mundu na wona gya guthuthira ri uthuthagirwo ni wihia uti kindu kigigithuthagira mundu uthuthagirwo ni wi ni wihia no kerwo ni uthiite wega nikio kiratumo kona gatagateini gaitu ona ngimakauga ona ku tutirauma na ni mama tikuma akire ku okombo ini akire okombo ini mundu angega kuga ati ati nde kuma okombo ini na kuari na ni kuari nona kugo ni iganeire thini wa okombo ini ucio na kugo ni agirire okombo ari hau na kugo no nginya thutherwo ni okombo ni tondu ku ni kuo mehia makorogo magikomererio niguo niguo Toranyita niguo na negatho negatho muno makiria mwiroli witu ntuthiete wega ni tafarira iria twendete muno mitugo na undurire wa ma wa mugiko ngacokia ngatho ni nyuma mutambaini ni nyuma na nyandikira mwa kijira ni muratwirorera na njira njega njira igwete ni ndirona na ngakena muno ni tukenaga riria mugwaranirie hamwe na ithwe na magaitwira uria tafarira iramukinyira itarie ndukaye guthii kuraihu tukuhumuko hanini ni turacokereria o riu Oh, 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 oh.